Muhaka-ini wa itura ria Githabai na HENI gicigo-ini kia ubunge gia Kinangofu niho Ndaraca ino ya Wanyoike yakitwo ni thirikari ya gavana Kiarie Ndaraca waki uria uhitukitio ni injinia Peter Karaja. Nitutigitie wira utigariririe bado bara tondu turabatara guthii na mbere na kumita mahiga na nigetha nyitane na bara iringi cie guku na nigetha ugendi wa andu akori muhuthu. Kundu guku gwitwo Nyandarwa kana Githabai ni kundu kurimagwo na njira nene, andu ni marimaga waru na mboga ni cirimagwo na karati, no kumiri indo icio thoko-ini kana kumiri hakuhi na rami ni rari wira muritu riria njira ino irahinganite. Aikari matura-ini maria magunikite na gwakwo kwa Ndaraca ino matiagite ng'ano cia uria ikoretwo ari ugwati kumana na uria rahanaga, makiuga riu ni mekuhota kugacirithia biashara ya urimi. Ni turari na mathina maingi ni tondu mundu kuma HENI athie Githabai kurari thina munene ni tondu turakoraga ruĩ ni ruihurite tukaremwo ni kuringa. Ni kurari na thina muno kuri ciana iraumaga cukuru ikaremwo ni kuringa ithie HENI primary. Ino ndaca ya kuringa ruĩ ruru andu ni meguteithika, andu mauma murimo uria makaga wa kuruo iria turakuirwo riu turacokia ngatho tutararingira ha muku uyu na ni handu hega biu. Ithuĩ andu aingi turutagira biacara mwena wa kwa haraka na nĩ twahota kuma tukaremwo nĩ gũthiĩ kũgera tukagera njĩra nene mũno, tugathiĩ ta kilomita ta 10 tugĩthiũrũrũka nĩ tondũ tũgũthiĩ kamwenda andũ tugathiĩ ona mwena kwa haraka. Na kwa ndagĩka ici twathiĩ o ndagĩka ta 15. Mwena-inĩ wake Karaja nieranĩire itemi ria thirikari ya kaunti harĩ kũhingũra ndaraca ingĩ na barabara iria inyitithanĩtio nĩ Ndaraca ĩno. Tariu gundu gwitwo Nyakio kwina Ndaraca turaka ku ya Njogu-ini ona ni kurika na nigetha ugendi wa murimo ucio korwo kuhihite. Wathi mwena wa injinia kwina Ndaraca ingi turete ya Ciondo Cobe ona no irathi na mbere na gwakwo na ni kurika. Wathi kundu gwitwo Githioro kwina Ndaraca turaka ya Gacuha na hari ona Ndaraca ingi tubangite gwaka mwaka uyu. Oho Karaja nieranĩire gukuruhania muingi hari gukinyaniria tabarĩra cia barabara na makiria andu ethi aria matari na mieke ya mawira. Riria wira wa bara turathi na mbere na kuruta ni tutigagira ni twa involve community ri thiini wa itura riu wira wa bara urarutwo na njira ya gutigirira ati ni marona kindu kia o muthenya wira-ini ucio. Oko ni horo wa mahiga maria tuitaga nio maharaganagia na magatiga ni matheria mitaro bara-ini iyo kamodiga icoka gwako makinyanga. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandiro.